Let me tell you one thing. If mama wangare or we carry it how they please baby tell me something that will make me feel like a woman. Yes. Oh what tu ogana tidio garia soka wanetine Taramete tato ane kono ko mo no tio monege todo ono gikaugatia there is nothing because every other man Kontire modo kire kigo kire kiuga today I love you and it is very common. Yes. No ironi kaga ke modo tange mwira oguo either okoigwa in catch 22 between a rock and a hard place. I'm telling you. Nenye na ko ya rumenya musieta ko snippets sia life mo igida ogewa kwere atiriri please babe tell me something that will make me feel like a woman. Oh yes. Kire arenda na ruthio miro gere kuga atiriri jikia kindu jikia kanya ne grabia akondo na kazire domela mpesa pesa kala una kera ATM na ojira ina ke balance kana gero ne balance. There is nothing that you can tell them that will make them feel like a woman because they are being told by everyone outside there. I'm telling you. Siwa ishone siwa betia kuigwa we ona Oreo munini uratumia na magikoraga na ihenya ta uno ko tigithe nyina ngari na miaka 10 makoraga na ihenya who knows na miaka 10 ri agiciarwo ni kuga atiriri wari thiri they grow very fast la soka kono oranjiga in toes atiriri rogeka kwa horo they grow very fast. Yes. No anyita and when they are growing no idara gurira gicagine kia hiki atheri na atumia atheri arakoro kundu aracemania na anake kuma kale ka muthenya umwe nikambiririe kuro you are beautiful. You are beautiful. Yes. Agokogwa kurite agekirwo bathi de irio tekeirwo no anyita agoka kurite nene hete oguo tamakana reke guteithie ngwire haria we oreciria ati ni hoka hikaniria utire mutumia warikaria mwaciarirwo muthenya umwe ungihikia asa ona okoraga ngi mareto cucu ria keri cucu ria keri ni maito diwa gito they grow very fast. Yes, they grow very fast. Kiriari arumeri heka hora gakoragwo ho ni mathina maria mundu abaga kwambiria gucemania namo taru ukira kuma hende wa break voice ri na haha urokire kuhana to racenjia ri miaka yarangire meingi biu muno wa break voice muno na ndwe wa break voice ndogo stagnate. Yes, stagnate ni tondu ni wabagira responsibility cia bagiria gutigire we mwene wa break voice warikia ku break voice ri kuma uri process yo yake ukagari ne akumia nderu cia githuri na nderu na igere tondu aria wega ri akumia kinyapwe nderu cia githuri cinapwe ndaria wega anda oli ari ke ukinya miaka itagwo ya heavy. Yes. Ndio ameona akinyia hau either from 12 13 kuma hau ne buku nginya ukinyira na ile oli wewe 6 class 6 ne gwaciarirwo ukamuragia atiriri Begero kiwa we 6 wali kuo miaka ya tuge 2002 Ndetiguo mudu na 2002 na miaka igana 20 guciarwo ena miaka 20 atiriri aria tho maciarirwo hindi yo ri 60% bakiria hiku. Yes. As you are speaking mudu na miaka 20 they are married 60% are married or get divorced 20 years na gemena twana yes no rakora kimwana kya miaka 20 no korura kirorura bururi witu wa Kenya yes no korura kirorura gitire na ru asa ona atakire araigwa riu kindu gitagwo riri undu uria tuma mundu igwe atiriwo no haikanie ati riu no hota kurugamirira wega nwe gitumi tondu no areaga na mwiri wake no ureaga nigetha nginya ihurie riri ahote kuihuria hormones ira irabatarania cia kuigwa atiriwo no aige mucii no kuigwa no mutiko igwa mundu ne hormones ciukaga riu ukaigwa andu aingi makiragaga no hormones ikagutindika biu nyoka batara kuigania mucii
no nginya uhurie ma androgens ma testosterons no nginya uhurie na arume nĩ very slow ĩtagwo matirangĩrĩa wega atumia nĩ na ihenya estrogen na progesterone na icio ikoragwo cibataranagia very fast by the way but mũndũ wa 2000 mwaka wa 2000 rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ thaisi ena mĩaka 22 ena mĩaka 22 yes mũndũ wa gũciarwo 2000 ahiki othe maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo 60% nĩ ahiku ũtarĩ ũguo arĩa mena 22 years hege cunjĩ kĩu gĩa 60 rĩ 48 mena ciana 12 nĩ divorce ayage bota rĩ 20 me thukuru Oma 60% iroka 100%. Kuma une horathi urutite riu kwarutiranĩtie wone riu matigarĩte igana percentage igana vote ira ikihiko-ini ira ikobari meoreka. Yes, I'm telling you. Kwa waigua no gwe niguo guthiaga na charari by the and you've seen it. Ndu tutiraria maundu matari ho. Turari horo wa maundu matari ho. Taru ungiuria muiretu uratu ya bisa hari. Umurie ni wa mwaka uriku ri. You be surprised. No kwa 206. Wone we wana February ni agutamburite. Ndora wa manyuireire. We mundu athiaga waina ndacio kayo keo. Yadira tiandikitwo kiria baada ya kazi. Athi akaro ati na bemwe cuba ithano na baigere cuba ithatu na baithatu cuba emwe na ndo ndi aciaragwo riu egukwa ya mbica guteithie ngwire maundu maya ni maundu maikiriga no Ngai amombite uguo tona nio makiri na riri makiri na mugunda wanyita yes nio mena mugunda no ngirigithania mugunda urokora uigaine ri no songo ringithanie na mbegu ri taru mbegu ile citonyaga thiini wa ike imwe ri utangigikua na kiria utangigikua na mugongo ni kurituha uria cigiri nyingi thiru kuona riu ni makoragwo na mugunda ucio koguo nikio mugunda ni wenda guikara wi muhariria na wenda gukorwo witiari mbere ya muri uroka na mbegu ndungithie wenda kuhanda utarimite ndungigura mugunda wena itira na wena nginya ituke ituke na nginya nyamu ira mwitaga ngamikigi yes kou na ndui ucoke twire the following day wathie gwika atia kuhanda macio ni maheni no nginya ukore mugunda wambe uharirio mugunda uharagirio tene ugithie na mbegu gakora mugunda ni waharirio exactly yes so that's the same scenario here that's the reason why they grow very fast and I've told you yes they have a lot of experience no mena migunda we ndu etagithia kwira atiriri mundu memba gustagithiti haha ambrekagira voice gutio ndu ndaranene ndararaiha ndareka atia aikarite ori wo hau oguo wandu menya akora wagika atia yes no ri muiretu ucio akinyia miaka iyo ya kuga ati ni hinda ria teen yes akuraga na ihenya agakura na ihenya by the way na agatuika tiari no konaga nginya ni akura ni atuika mutumia riu no anyita no muiretu ukona ni agira akambiriria riu kuguciriria metagwo potential mates yes no anyita she start attracting potential mates no anyita tondu oria nginya mwire wake we form ukoraga mundu memba ile hana etha wathe mundu ukoragwo guku wetagwo oria Anderson no kore Anderson kuma rira breakire voice tu rije no guo kana gitoero no au ni hogetoero ari kuma break voice re ari hau na progress nene yake mwere azatire na mwere tumaziara neiro ahikire tene yes akigia ciana na akigio ni mundu ringi na matiganite na miaka 10 na ndatigagira mundu ucio asa na ni amuigaga on toes athio kare mutumia tigirigire guthigeta na miaka 10 akoragia miaka 10 ni kireu ngiora gwari ntakunjira athia ciana ici guciara haha waga gutaraniki ndu ngiconoka ni ona itha wangu gekire ingokuraga ngona tatari kindu gatagati ka matu no akakabegu naigo agiciarwo wari class 3 ati wari class 3 wari 7 na nirakunegania no wari 7 unacheza na hii maisha acha nikwambie no gwenda kwira makuraga mwiri very fast and even mwena wa brain wise yes mwena ore section ile koragwo ya kuiga muci ni hari section ya kuiga muci ikora ina niwe koragwo hamwe na inegene besi hamwe section ya kuiga muci sikozi kana iru hamwe storage yayo storage yayo sikona je inegene kwa
kwa wana wazagora kiria kuruta ikombe-ine kiria ruta ikombe-ine they grow very fast. Yes, when you are there stagnating maundu maria gukorwo umenyete no uthomithirio yes, be taken to school kwa guo, that's the way it is. Otherwise mambo namna gani? Mambo iko poa, asante sana. Akiwa ginya akumuthi aguthaitha akarekia acuka kabucoka kamwira itihinyagia mahindi ni ndigwa ati ni nyau nyau cia kura itire cia hinyia mbea cia kura itihinyagia mbea nyau cia kura ihu nyau ya kura ihu gikihinyia ati mbea gwaku no ameanira inoka itoirethi okay ikigwatanagio matana nyau ni cia gwatanagio by the way nyau cia keanagwo nyau cia heanagwo kauga gwiti gwakwa kwina mbea nyingi muno rekethi na kanyau gaka gaku no athia na nyau by the way ugathie nayo no akora aruta wira mutheru yes ego tondu yaku nayo ere koragwo kuu ri ona nduri nyau wangiruta nyau yaku wangiruta nyau kuna nyau tene ona itirari nyingi ucingihite riu nowadays yes there are very many no riu ni ugukiona riu maundu manamo magithiite magicenjetie kwahanite kwagire nyau nginya cia githaka cia kurura ikoragwo ciekuo yes maundu mathiite macenjetie by the way ona nakora micii mingi especially on teno micii koragwo na andu mena tunyamu ri kunyo ukoraga nyau yes kwa mundu ciana na tuindo twake ukone na nyau kwanja irakinya gwikaine kuguru guo akinyikaine ni ukungi wacoka watonya ukakora ikomaga handu hega gugungira yes egoreirwo nginya gatanda na gacoka kaigirwo kamera yes iro kamera etagwa thazira etagwa kamera kana etagwa the computer game yonage egirwo computer game withakage Nakara mundu na nyau igire ithatu evio by the way Reke gwe ukibata mitano ina guku. Yes. Mitano ina guku ndiagaga nyau. Kuria nyau ciagaga ri. Ayo ngikoro na nyau ndandora na nyau iyo korwo irio sawa. Irio nyumba. Korwo irio sawa. Andu na peti gwaku nyumba gwitwo nyau. Asa ndandora ri no. Ikaraga gorofa ya gatatu. Otire. Ai, apala. Ega ikoroka wagu ati ira ikoroka stairs ira semania na revi. Igithie njera na guthi gwiteithia na kuunja tiri handu tiri ri kuhura uria. Handu tiri ni by the way nyau kuigua agetengeretio ni mundu karigwa atiriri. Ne marani. Marani kina nyau yangu kuria ndandora na baba ndogo. Ndwe nyumba kunenda una huruma. Na huruma ndwe nyumba iko cia batete gorofa nginya inyanya. Yes. Ona 10. Ta imagine ati wina kire ati wina nyau ati gorofa ya mugwanja. Yes, na gorofa yo ti mali ucio cia kigire ndita negotiate thitima imwe. Leo ri cia kigire thitima. Leo no ri thina ni ati thitima ya corridor ni gutie mundu wikagira. Ena stairs ri. Ena stairs reke guteithia muthuri ri. Ungithie nyumba icio tondu he ndinjirigita guthie na kou ri. Andu othe mamba gwakiria kiria itagwa atia thimu. Ukiambata stairs. Ena ndi thithita muthenya riwa ri munganga. Ona gapa gucoka thimu ira kahinya kana gatozi. Nigetha ambate stairs tondu ndumere ya iku ndire ari takibobo. Tondu mwene nyumba okire ringi ambiriria gwikira balbu ri. Ekira balbu ekiretwo nginya na waya kugiria kuiywo. No ne marutanire na makiya. Moga magaruta balbu icio. Oe moga magaruta. Mundu abatage uguo. Undu ngereithia nyau muthuri. Aza. Na kwa ni mundu wina nyau gorofa ya kana no guoko iguru. Yes. Gorofa ya kana no korwo na nyau. Ati kwa kuri nyau gwaku. Kana ya gatandatu. Thiaga kioro ku kindu kia mbere ni nyau no nginya igithie kioro handu hena irahuria. Ona guthie kioro ti bara tondu no ukimbe thithire tiri na gukwanyu gicagi. Ukena guige handu kiraini. Urutage rucini. Urutage rucini. Ucio tigwa thina no kiuria ni atiriri. Nyau yaku ndi riumaga nja. Yes. Tondu mumioi no amioe na tonye gwake nyumba ahingure ndirica ambikirie hau ethie urukite kuuruka ndikionoka kuma ngorofa ya mugwanja ndikionoka maita maingi nyau ndingikwa ni kuruga no na ngorofa ya mugwanja gucoketa agicoka ngorofa ya mugwanja ni kuraihu muno muthuri ngorofa ya mugwanja ni kuraihu igwa nyau ni landing power au tire landing power hau Maso cia kurandita spring ndita ukiwa thino wapate nayo kiria wapate nayo na parachute na ndege ya pataga umerekie we haruke na parachute no coke mikore rio sawa niginya udiga kwa pata stairs aza ate stairs ethiorokio go nginya gorofa ya kanana na kwambite kuma nja wa gate niki ureka nayo kou niki iraria ndu tondu no ko kwina mbea ri
ko bea iria taru uko kwina bea gatuika ati ngorofa ya kanana no ni bea ndiaringi muno no ni ithiaga bea ni ciambataga abetie ground bea ndwe bea mahorokere wa wastairs ura ndungewona muikurukire wa wastairs na harokaga stairs kamwe gwaka mwereke nguteithie ngwire no ingiona gwatire ikuruga na tero yarokaga ithathatũ egyo gwati na ndungimenyita aza no kwambatana ko iguru ri no ukoru kwina maundu mega muno maria mangituma mbia twikete ati ni kwambata na ikarage na ko iguru ati ngorofa ya kanana kuria huruma ati mbia iku yes it's very hard by the way no ngorofa ya mbere ya keri ri mbia ni muikarania nayo wega muno ona thogorofa ya mbere na ya keri ona ino itagwo ya thiri ko no urithie nyau tondu nyau ni kumenya murango waku riu thina na kuonia ati gate icio kaingi nacio ri ikoragwo iri na roko guti ati gakoraga gate hinguritwo muthenya o mundu akona sabi yake ya kuhingura na kuingira na muhingite gate ucio ti undu okorwo ni ramenya ni obroti pata ekwambatira icoka ikuruke stairs pata nemenya ni obroti menya ni obroti ri we kuria ona thiri nyewite itakimakagia ati gwaku ati kana uhingite gate kana wikite ati wonaga yaruga karuga ikakinya hana igakinya haria nyamweka wananja yes kwa kwina kiungano ai ona ungimehingira ku ukaraga ne ukarigwa ati yumeire ku na nyumba icio cianyu itirikiria handu ingiumira ukaraga nyau iyo ni yumire no ni gucoka icoke ukorwo ikaraga icio nyumba ndakwira ngorofa ya ground kana first floor nyau comfortable ni guikara no ambia batia nginya ngiria ngorofa tu icio taru nyumba icio cia uruma ikona ngorofa inyanya ri wande kurigwo muno ni uhoro ucio nikimureka na gwe ngorofa icio kwa jocuthagio kona niku ona we mwenyewe kwasa handu hakoragwo hatigitio riri open space gatagati ka nyumba ino nenu ingi wina nyamu itagwa ngaitiphobia kana andu iri no ugwitigira by the way yes no nyau ni hinya muno na kurithiriia kundu kumwe ni hinya it's very hard by the way no gara mundu by the way inukire gwake na ni mwanake anyuite bangi yake na agacoka akanywa njoira manyu ako akamithenya kamiri uria bukwiriagwo komeruterwo mwigoro ya kanana athire karaingira gwake jau yangu iraingirire gwake arona tari mbuku amehura mikiria aramehura miiko etatu ya mutwe irakua irahuruka arameyuhiria mai arathinja nyamu na sawa wenda ina uru hana ubaya yes wadagimea asoka gutige kuraga athie kiria ndu athie kiria athie haria maikaraga kunywira kiria kunyira nyamu haria maikaraga athi haria meani kwa jawa ndarire mbuku amehindu azogire mutwe na kiria ri araikia na maguru araikia munyo ri arate ngorofa kana ciakwa na kuria ri igucoka kumenya na kuria ciumire kuria ciumira ndumenya kuria ithire itiguo tondu na ni wakoraga kuingo na andu acio ringi ndugutinda ukiriha takataka aca he handu na hau thutha hena gicwamp muikagia na hau indo ciothe muikagia na hau indo ciothe yes ndiro nguona igwagwa na I doubt kwi mundu wina we area cia Kayole kana kuria kungi kana kuria nyumba ikoragwo ci ndai tondu ta huruma ti mucera ni kura nyumba ni ndaya na Mathare North huruma na Mathare North na Kariobangi we nyumba Mathare no coka ukorwo komborete we kuria iguru ri utangiuka na mamu anyu kana cucu wanyu atangikinya kou uragikinya na ni iguru na ni gukorwo iguru kundu gutura thitima ciakanite igoro cione throughout na ni iguru yes muhiki mwende ndakuhikia ikaraga kuu nie ndathire ta ngari njeru ni utangiamba tuku ugicoka unyitwo ni mundu wina mbara nawe ri agwikiria hau stairs-ini ri kana agotithia ati nda guikurukiria hau ndamwirira ihi ndikwenda horo ucio ndamuteire ni kuria ikaraga oko no ngiutongetie riu kenjikara itari mutongu
Othiruka. Okay. Othiruka ogetha bio tuko na muthenya na kongea tongire tene ne mundu agikoni aratekera guikara ngorofa ya mugwanjari. Kone atiriri especially muhiki gwakire kuranjira. Muhiki kone mwanake egaro wa kuri kuranjira kou. Akona mundu reija ongera atiriri kongea batia rumeigana hau. Yes. Ora iko mwabatania. Ora iko mwabatania kongea batia igana. No menye murabataga stairs. Do you my dear stairs? Wabateno wabataga ri ni hekaradingi no anyita wacogoke gonya riu onikio kiambataga kari ukona nduri kundu kunene othiite ukiambataga aka no anyita ukona handikitwo atiriri first floor wagwiciragia ati gaka wambatire kamwe nibataire guthikinya first floor guko first floor karadi kambe gugwecia wathie second floor ukona ndingo wakinya first floor kwa first floor ukona mutaranda wa nyumba hau naho ukambata ngingi ukambata na nake guthaithia ngura ni ucemanagia no ucemania na muigi ku arabata azicio tari kiria yes ona kwenda na batara na kamurika mwizi kau wewe ngura gatiriri ai hapa nimekaa miaka 3 alikuwa dumaine hiyo abadeo ngoro ahikite demu muigi acha muigi na guku na guku ona nie wega andu mamuone wega aumire nigetha andu mone ena kindu gatagati gake ka mutwe nigetha arume aria magukoma maikarite ta kuuri we nake hota kumagucia amuhikira amumrute na kuu mokari maikare na kuu kutheri-ini no ngitwika wambataga na kuu no kwaja edi mai moraga watwika ati marauma kuria thi no maronekera na nere nyanya cio tuko no rio ngitagia athiriri ndugitiga thina kwanyu kuria withago kiria kuria demu ya karimindu ire njagwo yes utiga thina ku uke riu ningi utwike ati mairi thaa 8 cio tuku kana thaa 9 cio tuku ri na wi muhikire wi gorofa ya kanana ni kwa komborire yes kanyumba kanini we tutiko nini kaikagira gitanda gikarite yo gite gia skeleton kakaingira giti na handu ngirugira yes na ni hakurugira ufatara ga sturu nigetha ukaigirira kameko kwa no ngitwika ugwithambira nyumba ndungiona ha gwithambira no umire nja lakini ukiona babu gikoragwo haria kona-ini akoragwo cioro igire na babu igire haria kona-ini na sinki ya guthambia indo na muigie na audacity ya gukwambatia kungorobe ogona kuria igaraga kwa ikara jesi kwa kumenya ucio ni mujesi muruge ba ucio ni mujesi ucio yes ucio ndari ngero atangigera no igwe kwera ati gwikuru kwina mbara kwena urathie kuria aratumona kuu ni kana mukomete igwe wone harukia mubuto haruki urenda kurora kana muhike to kuika kongia na cuma igwe kwera ati ona merigite maroragite mundu au muici muthenya ungi kamulia saa ngapi silikuwa 3 am ilikuwa saa 9 usiku na wewe pakire utigire waria na mathai hau nja wapakika field gaku hau nja umuona thiana ngari we nawe mundu arada aku na boda boda wikirite gikuvia nginya nawe aiko wina gakari ucio gagikia atia utira veturu-ini karia na wacimeru wa veturu nikiwe mundu wagera kuragithia hosipeni wake ate viruda okabangi kou omebangi hau aine ugapangi hau uguo murango-ini okera ero ni angaririe iyo na kunja ni kukuangaria kou wikaga atiriri uthiaga veturu-ini iria i hakuhi ukaria na mundu witagwo riri Osimani ukamuitigara igana kana meri ukamwira ngari ni uguka kuoya kana ni uguka maita maingi ni uguka kuoya ni uguka kuoya twagera waikira kuu tungiuma na ninge mabathi ni makomaga veturu-ini athiriri ini ngari matatu ikomaga veturu-ini koguo niwamenya ngari yaku i safe no anyita hau i safe koguo we warikia na kuma hau ugetha mundu wa boda boda agoka mbere kiru kia mbere wamba kumuria thiriri hau na kofia ya client akwira ndari ukamwira thi
Tondå watakugothwo tondå rä u rä å rahota kå menyeka å kä ingä ra anyita rä u hendaga kaharukia ngä kobia tondå rä u rä harå kä te kobia gå tirä må ndå rakå menya wanyita gå tirä må ndå rakå menya harå gä kä kwarukia gä kobia no rä u å kä harå rå kio kå rä å tuä ke atä å raharå rå kio tarä na gä kobia rä kwä anake maigara makorwo membeci marora makona atä rä rä må ndå tu wa gå kå å lazima kwä må geni må ndå wa nduthi akarå gamio wendaga wä na gä kobia wä na gä kobia is fair wanyita wayo karigwo na ikinya harä a thä rä tondå nä å kä kå rä a å ragä thiä tondå we å kä rä na å rå me piå na nä ramenya kå rä a å rathiä na wä na hinya rä ä wa gå kä ambata kå wä igå rå ũgagĩakia toci ukamhũra thimũ ũgakĩmwĩra niko hapa chini ndio nakuja nake agakwĩra ni sawa nanyita ũgeka atĩa ũkambata ũkĩruga cai no nginya ũhingũre ndirica ciothe akũigũra mũgũkwĩra kũ nĩ carbon monoxide Ora carbon monoxide ya thitofu ũkũragĩra kũu ona magĩrĩ mendaga ũkarora mũno kũu ikaragwo nĩ njeci ona arũme mambataga kũu gĩ kawaida mũndũ akĩyaka ũkĩyaka no nginya ũgaikara ũkĩmenyaga atĩ kũu namba 8 tondũ na to nginya we wĩthambe nĩ ũkĩra ũkaigua atumia makĩnegena hau makĩnegena ũkaigua maĩ marakinya namba 5 ũgacoka tondũ atakĩrĩ o nginya wĩthambe mũirĩtu ndĩ no nginya ethambe avanzi yakwa arakwĩra atĩ ikaraga thĩ harĩa kĩrĩa hetagwo John Saga ũkũingĩrĩra John Saga ũcoke ũtani left ũingĩre na hau thĩinĩ one akwĩra atĩrĩ nĩ hakuhĩ na rĩrĩ ni karibu na kutokea hii pande ya nini, unaona hii pande ya Mathare most of the time by the way hata mimi uchukulia magari nini gari pale chini andu cio agirwo matatu cio kazingirite igoka haria akikwira gwaguo no tigane no horo cio wake ko twahuritwo hindi imwe kuu tumagaritio ni Mathai Mathai agathie ta ngari njeru bro tinaikaraga Agwira ndairuo ngicoka ngĩthathi garicia gũkorora mũrĩa wanjia ikamenya no thabe sawa no inarurwa Anisha agare ngwendete Anisha ni Jakina Anisa maisha poa ni Jakina Anisa maisha poa okay ira hĩndĩ mũtahikanicie kania nĩ mũgacoka mũkorwo maisha nĩ marĩ ũndũ ũngĩ mokaga it becomes a war zone struggle na by the way gaikara ũikagia maitho mũthuri agegũteithie ngwĩre ona tharu gwaku ikaragwo ũkĩroraga ciana icio ciaku nĩ ũrĩa mare behave no kara nginya nyina ndũgana kĩrutanĩrie mũno arĩkia kwĩrutanĩria coke ũtwarwo nyũmba ya wazee Ando ngatuĩka atĩ nĩ wakũra ti wakũra thikũ ici mũratwarwo tene nĩ ũgũthiĩ tene na maige matirakũhota ciathire cia ikũrũkire we tũmaũndũ twĩho mũico njũke ũkũgeithia kũrĩa kĩrĩa nyũmba ya wazee ogona niĩ nĩrĩo sawa agwa no marandora wega no marandehera ikwa garĩkagwo nĩ karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ena-rĩ ona wĩkĩrĩ na ũndũ ũrangĩhota aca ũrĩa kũu no gwĩtinda kũmũkĩrĩa story nĩ wega kũrora by the way ũkarora ũkamaikia maitho ũkarora nĩgetha ũkarora na hĩndĩ ĩyo-rĩ ũtwarwo kũu-rĩ makambuni maku no mararuta wĩra working very well income is still there income is still there because you have some few flats at Kariobangi South and one which is doing very well at Ruaka and they are taking in millions of money but now your star is dwindling and ũgatuĩka tondũ o makoragwo marĩ busy mũno handũ ha gũtiga mũciĩ wĩ wiki atĩ ũtuĩke lonely ũgatwarwo kũu ũkarĩhĩrwo ũgatwarwo kũu na ngari yaku ĩgĩthiĩ
Egeora kone ange mata magere ari. Mabreki. Eni. Okanyitwa ndironi rida ciro thai rwako nyita ini ya life. Okarigo egwathi atia. Nĩ ciana ciao icio. Nĩ ciana ciakwa iria ndanagiĩka. Manyitanĩire na mamu wao. Moka mauga atĩ tondũ me busy mũno mawĩra-inĩ mao. Marĩa ndĩmateithĩrĩirie makona. Na gwaku Mwangi no ũrĩũkagwo. Na ngwatanĩro. No irĩũkagwo. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia ũcio akaiga rĩu. Nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kuga nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mwahoire last time. Maya macio niĩ tondũ nĩndĩrarĩ kuona mũthuri wakwa. It's like they are working. Tondũ rĩu ũrĩa ndĩronire ahana tiguo arĩ. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tuonete ta ithe wa ciana ciakwa tarĩ kũgũrũka aragũrũka. No ndathiĩ ndĩrakorĩa nĩ ararĩa tondũ nĩ ararĩire mbakũri ya mboco. Ndĩmwĩroreire o hau. Mayagwo mboco na mũcere. Na megwaku nyũmba. Megwaku. Magacoka makarĩa ngũkũ. Acio megũkĩte ngwatanĩro na moya mũtungatĩri. Na mahotpot. Na mahotpot ciarĩtwo kũu. Ogarũraga andũ aku. Nĩgetha rĩrĩ. Ũmaingate tene. Ũgakĩra waikia ritho ũkona aya mũico kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ. Makarwara nyũmba ya wazee. Makarwara nyũmba ya wazee. Atĩ me busy mũno matingĩhota gũikara nani nyũmba ĩyo. Na nyũmba yacio ũkĩoneka wĩ kahakaha ũigagwo karumu gaku wĩ wika. Ũgerega toragia arĩa angĩ rĩu mũtukanĩte kũu inyuothe. Ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũtakona na ng'ano ciake. Othe ũrĩ na ng'ano ciake. Othe ũtwara ujuaji kũu. Ndio ndo atindĩkirwo kũu. Andũ aku mokire makiuga atĩ ũtwaro ũigwo kũu marĩhwo. They're extremely busy, they'll pay. Magĩrĩ na mbia. Akaunti yaku ĩrĩ na milioni 500. Broti ĩmwe ya Karĩomba ngĩraingĩria 200,000. Yaingĩria 200,000. Ya Rwake ĩraingĩria 600. Yaingĩria 600. Tondũ handũ nginya ĩna nyamũ cia gũkombolithia biacara. Na mũgũnda waku nĩ kũrĩ ng'ombe. Itwaraga iria kũrĩa ngĩrĩa fresha. Koguo wĩna income ya mita ĩmwe taraga. Income ya mita 2 kana 3. Itaraga. Every month. Exactly. Na rũni rwaku rũtigarĩte. Rũtigarĩte 8,000. Nĩcio itigarĩte. 8,000 only. Nĩcio itigarĩte. Ũkoneka ta wambĩrĩria atĩ kũhana atĩ magagũtwara makauga atĩ nĩ ũrahana ta ũrate gĩtaranio. Ũrate gĩtaranio. Ona mũgaa nĩ ũrorĩte. You had disappeared. Magagwethete magakwaga. Ũronekeire ũrathiĩte nginya ti maũ magũrũ. No tondũ ũrĩ na mũndũ wa gũthikĩrĩria. Anajai maeni. Kuna kitu kama hiyo. Moga ukaigua mera ndagĩtarĩ atiriri nona na ndera shout. Nginya nĩ aranegena. Na shout ndagĩtarĩ. Na ndĩ arĩ thĩna wa gũkũ ũguo. Mĩmero-inĩ. Tondũ arutaga wĩra kũmemerekia. Akũigua tũraigua wega nĩ ũndũ wa manyamũ ma twĩkagĩra. Na nĩ anyuĩte mũno ihinda iraya. Nĩ ciana ciaku. Mamu ajoraga mũtumia waku arogamĩte. Na iko gũtirĩ mũndũ wanyu merĩte. Magĩrĩte hau. Gũtirĩ. Merĩte hau. Gũtirĩ. Gũtirĩ wanyu mũndũ wanyu merĩte. Morio rĩ. Makaiga atĩrĩrĩ nĩwe mũnini kwao. He's the youngest nĩ wona rĩ ũrĩa mũnini kwao. Na ũrĩa mũkũrũ. Onake akuire nĩ gũthiĩ athire ũguo na magũrũ. Akĩgũthũrwo nĩ ngari harĩa kĩrĩa. Ucio mũkũrũ. Na maciarĩtwo marĩana. Ucio ũngĩ mũnini. Nake nĩ kwĩite itirwo na mariganĩtie. Na nĩ tũrona ena maũndũ mahana ta rĩu maratukana na macio. Nginya ũtukũ akomete araria na acio makuire. Aikara akĩmetaga marĩtwa. Nĩ aikara akĩmetaga marĩtwa na ona mũthenya ũngĩ nĩ arokĩrire ũtukũ na araruga cai na ndanamenya. Atũraga tukumanagia gũkũ mũthuri. Kwĩra atĩrĩrĩ. Gĩaku nĩ kĩrĩa ũrĩte. Atĩrĩrĩ. Nĩegona nginya gwaku rĩmwe rĩ. Wakinya gwaku mũciĩ. Ũgera nyina ngarĩ tathamia kanua. Ĩni. Aga ũkũria atĩrĩrĩ. Ndĩrathamia nĩkĩ rĩ. Agathamia rĩ. Ũkamenya ũcio ndangĩgũtwara children's home. Ĩtagwo atĩa? Nyũmba ya wazee. Children's home. Angoria nĩ kĩongororaga rĩ. Ũkamwĩra ũgũcũthagĩrĩrio ũrore kana kĩrĩmĩ gĩake nĩ gĩtũire kana nĩarengithirie atakwĩrĩte. Yes, you just create stories. Because life is taking another different angle. Angle itaramenyeka nĩ cia mũthemba gani. Na nĩ andũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mategeranĩtie nakĩo. Nĩ tũindo twaku. Nĩ tũnyamũ tũrĩa tũnini wee wĩna tu. Ona ti indo ciĩna kũrĩa irĩ. Aca.
no tondu ngari ciaku cia kwa value ni ciroka igira milioni 5 ri wacoka wina kamugunda ukoragwo nako na gukwanga kuri ka milioni anga cigana ri anga wina kiri na to shares guku to kambuni inde tutiganite na wina karuni gatigarite mbeca nini ri maramenya kau matingigie kare kuriha tiriri ona ndagitari agugetherwo kanyamu aheo yandike marua auge ati you are not of sound mind. You are not of sound mind. na hari recommendation watoro nyumba ya ze mono kinegena muno ri makaiga uguo niguo riu kambia kuheo dawa ore go dawa igo tumari tondu ri na bara ri na ndurari na thina ri no imagine tari ukinywa dawa cia malaria na nduri mwiri waku kuri atia no ni kwambiriria ri guthuka na ithe ti hendo guthie mwiri waku na wagu kuraga germs cia malaria ukambiriria kuraga indo ingi ukambiriria ri gutagitananio kiu ri biu muthia mathia makono kireire ku nyumba yacio tari nguo winjaga maure mucie maigani ma weru ne we biu ri wiza anu guthira urathira kwa nyumba cie gukamenyeka watwario nyumba ya wazee thutha wa mieri 3 ina riu ri tondu kwa nyumba ona andu maticeranagira uguo muno ri thiko icio andu matitinda magithio guthie ati guceranira magamenyera ku gutiri na ririo na andu anyu magoka ri na matire na mahinya ri ona mathie nyumba ya wazee ri kuria uigitwo ri ona mathie ku ri ona matinde makigamba na reke ngwira mokoro ni tawe hindi okanagera ndu amba guthuka mutwe ungana taru your sister umwone wira ndagitari ucio ni your sister ndu ona nginya wina kiguthuko na kuguthukira nginya ucio kumuria makoretwo meku kuma rira watwarirwo ku ukimoragia na ndu uria ngurerete tondu ringi nwe mukuru ukimoragia uria ngurerete nanyita horoka rigithia makaugaga nie twari maundu maria twarithie nake ngiguire marungiriire ona riri na wala masista maria mekuma kaiga atiriri ndawa cia gwitira aruta wira ndiranja muno ukaurwe ngina hinya tondu wari kurakara urakarire ni uramenya nduri na thina na haria ni uramenya kire giatumire magutware ku exactly riu kambiriria riu kunegenia andu ayanyu uranegenia andu anyu ara mongite gukurora na ndagitari aria nao makuroraga kunda mamenyete kire mana heo masista magithiruka ku makaiga atiriri ni mao uyo ni ongererwo dawa ukamba masista magerwo ihamba imuhorere oro andu anyu magerwo pa imuhorere oro uguo mumuhenda ikathate ukaigirirwo gate iguru ukaigona ndienda gate iguru ni gwetwara masista manyi masista akagana ni magatitherwa ngai na problem yarareka guikarira nginya gate ndiki na thibitari no areho thibitari atari na thina atari na problem ugagururio uguo your sister mauka makerwo atiriri ni akoma mumuhenda ikathate ni akoma no korona katenda thina munene nene build ndabatara gwikwo test ndabatara gwikwo ma test magi na ndi araria muno ku tondu riu nayo arariria andu mataraigua aria moigitwo nao ku ndu yake makorwo matekuigua ringi mundu ni orire matu na ndu werwo cietagwo Kamau we Kamau we ndiragu atiri ndungihota gutumana gwakwa kwari kuna ukamwira athi we Kamau ona we mwega nie ne kore hwate to guko itari undu njekete nie ndi sound mind nie ndaraigua Kamau ndaraigua ugathecwo ningi ugakoma ndawa icio ciaingĩra mwĩrĩ igagũthũkia rĩu kĩa biũ ũgathũka kĩa biũ agakorwo ciana ciaku na maitho merĩ nĩ ũkamakũrĩra maitho nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ ũyũ sawa ũti wa gũtwarwo kũu ni ana mundu akiugite ndakiguite hindi mwe mutumia igite na no mutarani akaiga rimwe no aguo guka na banga ukauga kuu uguo thingo-ini ukaiga na to ne gukura ndirakura mutigacira ndenda ndagitaranio Matiko na toto turamenya uria kurathii na mbere mugunda waku wa macani nĩ kacigana yes ndio maguta imbĩte tu ukihura miaka 68 ukaiguaga nĩ atwarirwo kũrĩa kĩrĩa nyũmba ya wace tondu gakiura hei miaka mundu ucio atakĩrĩ mũkũrũ gũkĩrwo na ng'ania ona ng'ania atakĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra na mangĩkoragwo nake na rĩ sawa ũcio rĩ aratwarirwo nĩkĩ nganyita gabatũ gũkũra ndĩona ithuĩ tũrĩ akũrũ ũkũrora ngĩmona ũguo ngambĩrĩria inegene ũkora ikombe ũgĩtũikagĩria ngima tũkerana atĩrĩrĩ mabiũ gathurire kagũrũkire kau ĩrĩo nĩ ruo rũrĩa rwĩkora
Atenyo ni nyora atakwa na motoreire ucio mutumia akwa andu are nyumba ya wazee na mutiokire kumenya niki gieto mandu are ku mutire wera kumenya riu muroka thutha wa mweri umwe iri no ngehorerio nginya thimu thimu ni ahorire yes nie ndi kundu uti mutu ngiaria nake twacoka twakorongeria mucere na mboco ithuĩ tũkahĩtũ kuona mucere na mboco icemanĩtie na ithuĩ ningĩ ũkanyitwo nĩ masista ũgathecwo na ya toro ũgakoma ndagĩka 30 ukamutigiaria nake thigaria na ithuĩ tũkimaũthĩ na mĩkwanjũ na kabari na ndereba gũtũkua haya nyega ndakua mũndũ ahana ũguo moru ucio ngagegera kwaikara mutie tondu ndagũkĩũraga ici ciothe nyũmba na ma TV oya roge mutigera mwana angĩ gaikio ũguo ikia mucere goto guka twakumucia wera tharu gũkũ rũraya Ndio horo wa nyumba icio cietagwo kiria aged for the aged the homes for the aged yes mako maraigi muno ko na direna na maragia githungu ko tondu rero batire kenge kuyacio ya githungu tondu riu ri mwari ri ndangikara nake muri ndangikara nake na thiathana ningi ni mahinya mundu atari ena nginya mahinya mariri maguiga onoko mundu ucio ringi ni murwaru ri na rigo na even is not even terminal you yes anyita magwana uri maundu maria rabatara ithu tutingihota tondu ringi okone nursing ya home nursing kure ni korogwo iri na very expensive na tajira atiriri uyo njikinjiri atiriri riu ri guku uri ona nduri ringi na kindu utari na tikurwara urwarire ona kaona kurwara ringi ndurwarite murimu ungi kuria mandi uramenya andu yes twacoka twagutwara karo ibangi gwika atia uyu kaigwe ndawa ya kiganda kiria gitagwo kiria githondekaga thwiti uri okage kuona kuu ni kiria ni andu aya awendi mwega makauga ati mundu aikukwira birthday yake thore nukagirwo ni thwiti kuu nginya ukaumana na ciana ciakuire guku ikeri mutha akiaga marendi ma nyumba ciaku ikarokera no kawayaga Ngai ukera mwathani ni ndakuhoya reke tu njikare uguo ndina hinya indi nyotaga kwigariura tondu na wandu aria twina o thiko ici mangithie mucenjerie na maracenjia ri ai ona ndirana twi nginya ona ri nginya handu nginya miaka 50 ri kana 60 aringa 60 ri magwika kiundu we ugekora kuu no kondu gwikora kuu ri magi megi sure no wekatia wathiaga wakuraga ugathie nigetha makiria indo nona hori akwenda ugagikara wiritho muno nginya gwaku nginya ugakora karora kii giaku wakirathamia kanua Kuria kwa nini ukamenya? Kuria kwa nini wakihora rohi? Kawaamini baba yako. Nilikwambia upanue mdomo unapanua. Sikuniuliza ni kwa nini? Uniuliza ni kwa nini? Najua vile kitu nasema. Hata naweza kukua hizo meno. Ni mimi nilituma ukue nazo. Kama siku kadhaa ungekuwa na hizo meno. Buende ukalale. Nda ukalale. Sahi. Na kesho nikikwambia upanue mdomo. Niuliza maswali. Akeo kwa marime ya wewe wati. Adera gege